Bũrũri wa Kenya nĩ wa kerĩ thĩ yothe gũkorwo na ahũthĩri a thimũ iria ikoragwo na nenda. Akenya makĩria ya milioni 43 mena ũhoti wa kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria, ona gũtuĩka no Akenya milioni 8.3 macihũthagĩra. Nenda cia ũkinyanĩria iria ihũthagĩrwo mũno nĩ hamwe na Facebook na WhatsApp. Na itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nenda cia ũkinyanĩria nĩ ciahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mũmbunge wa Malava Malulu Injendi atanyĩte gũtemania ndereti mbunge-inĩ kũgathĩka mĩkana na mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ ahũthĩri a Facebook na WhatsApp. We have identified, for example, 21 WhatsApp platforms that have been encouraging incitement and hate speech. And the way to deal with them is to go individually to the administrators of those social medias. Kũngĩtuĩka atĩ ndereti ĩno nĩ kũhĩtũkio nĩ mbunge, mũndũ kwenda kũhingũra grupu ya WhatsApp kana Facebook no mũhaka atũme ihoya kũrĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ, na hangĩkinya handũ atĩ kũrĩ mũmemba ũngĩandĩka mĩario ya gũcũgĩra kana kũnyũrũria mũndũ ũrĩa ũhetwo marũa nĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria no wongĩoerwo ikinya. So tell the administrators we are coming for you. Article 35, access to public information need protected thĩinĩ wa katiba. Riendekithia rĩrĩ rĩamũkĩrĩtwo na ũregani mũnene nĩ Akenya, amwe ao makiuga ciĩko ta icio nĩ cirahotomia ihoto cia andũ. Ngurubu nyingĩ cia WhatsApp cikoragwo cia wana, no ũrimũ mũtheri hatirĩ gũkũrania, koguo hatirĩ ũndũ mũndũ agũthiĩ kũrĩa arĩhĩre ngurubu na ndĩramũteithia. Wanazidi kutumiza taxes kila mahali, wanatafuta pali tu atafinya tu mtu watoe pesa. Kumarenda gũtũkatil nĩguo tũtikavotae kũreport the real news cia thaa iria cia happen, marenda news iria tukaripotaga ni iria macungite. Mimi naona iko sawa kama watakuwa nafanya hivyo, juu hata mimi kuna group niko ndani na nao wase wanaongea mbaya, lakini hakuna mtu anaweza take action hapo. So naona mamwe ma mendekithia ma ndereti ĩyo nĩ atĩ atongoria grupu icio cia WhatsApp na Facebook maigate amemba arĩa mararia mĩario mĩtũhũku na gũtigĩrĩra amemba othe mena mĩaka 18 kana makĩria. We admin tukoragwo wĩna right ya kwamba ku access kira kirekirwo thĩinĩ wa ngurubu ĩyo at any one second. Mũndũ ta admin ndakorwo na right, ona ndangĩkorwo na right ya kũdelete kana kĩndũ kĩrĩa gĩekirwo, no arutire mũndũ ngurubu-inĩ. Kũringana na rĩendekithia rĩrĩ, mũndũ ũrahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gũthũkũma arĩbataraga kwĩyandĩkithia, kwaga ũguo akahũrwo faini ya ciringi 500 kana oho mĩaka 2. Riendekithia rĩrĩ nĩ rĩambĩtie kũhakwo ndoro nĩ ahũthĩri a nenda cia ũkinyanĩria, makiuga nĩ riunĩte watho wa gatiba ũrĩa ũhete mũkenya wĩyathi wa kwĩyaria. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere atongoria kũgeria kũgathĩka mĩtaratara ta ĩno ya gũtigĩrĩra Akenya nĩ mararia mĩario ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, gũkĩririkanwo hĩndĩ ya ithurano mĩtaratara ta ĩno yanageria kũgathĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.